Mũtongoria wa Raila Odinga nĩ ũrekũranĩire gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya ona nginyagia nja wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Mahmoud Ali Yusuf augĩte wĩra wa Odinga nĩ ũrekũranĩire na arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa ciĩgiĩ mĩako ndundu-inĩ ya ũrũmwe wa Afrika. Odinga nĩ erutanĩirie mũno kũnyitithania ituri cia Afrika na kwambĩra mũthingi kĩroto kĩa wonjoria wa hamwe wa Afrika. Prime Minister wa bũrũri wa India Narendra Modi agĩcakaya Raila ta mũrata wa hakuhĩ na ũmwe ũrarĩmagĩra ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na India. Prime Minister wa bũrũri wa Ethiopia Abiy Ahmed nake agĩcakaya Odinga ta mũtongoria ũronaga haraya na ũratũgĩrĩtie ũrũmwe na ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika, ciugo o iria President wa Djibouti Ismail Omar ahũthĩrĩte gũcakaya Raila Odinga. Nake President wa Zambia Hakainde Hichilema akĩmũtambũra ta gĩtugĩ kĩa mwanya na gĩa bata kũrũĩrĩra wĩyathi na ũteti wa democracy. Mũtongoria wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta augĩte ngoro yake nĩ yũrĩtwo nĩ kĩeha gĩa kũrwo nĩ mũrunawe, mũratawe na mũndũ ũratarie o ta ica nyina. Uhuru agĩcakaya Raila ta mũndũ ũraigĩte mabata ma bũrũri mbere ya merirĩria make kĩũmbe, ũndũ ũrĩa weyonanirie makĩria ngeithi-inĩ cia handshake, akiuga Raila nĩ arehotete gũtigĩrĩra kũrĩ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Ningĩ akiuga Raila nĩ ithe wa bũrũri na nyingĩ nĩ mũriũ kũna wa bũrũri ũyũ. Mũcirithania wa igoti rĩnene Martha Koome nake akiuga Raila nĩ ũmwe wa arĩa marakoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ. Koome akiuga tũrakũngũĩra gũkirĩrĩria gwake, ũcamba wake na kũgiginyanĩra ũiguano ithenya-inĩ rĩa ngayũkano na nyingĩ gwĩkĩrĩra mwĩhoko ithenya-inĩ rĩa gũkua ngoro. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua acakaĩte Odinga ta mũndũ ũrehotete gũtungatĩra mũingĩ, akiuga Odinga egũtũra aririkanĩtwo nĩ ũcamba wake, kũgiginyanĩra ihoto cia mũingĩ na wathani mwega na gũkorwo arĩ mũgambo wa arĩa matarĩ na ũhoti. Gachagua akiuga ona gũtuĩka matirakũyaga rũmwe rwa kĩũteti, harĩ maũndũ maigana na athomete kuma kũrĩ Odinga, arĩ nĩ hamwe mũndũ kũrũgama na mũrũgamo wake atekwenyenya. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa na ũrĩa warĩ mũnini wa Raila kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩhĩtũku gĩturwa-inĩ gĩa president augĩte egũtũra aririkanĩte Raila kumana na ũcamba wake wa gũtetera mũingĩ, arĩ ta mũgambo wa arĩa matangĩhota kwĩyaria na mũruna wake mbara-inĩ ya wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũrĩ thabarĩ-inĩ bũrũri wa Ngeretha na ũrĩa manarũĩrĩra ũtongoria wa bũrũri na Odinga amũcakaĩte ta mũndũ ũrĩa ũnyamarĩkĩte kwa ihinda iraya bũrũri-inĩ na agatũngio moritũ maingĩ akĩrũĩrĩra democracy na wĩyathi wa kwĩyaria na egũtũra atambũrĩkanĩte ta njamba ya wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri. Mũteti wa ihinda iraya na gavana wa tene Charity Ngilu na ũrĩa manakorwo na Raila mwahũ-inĩ ũmwe wa ũteti kwa ihinda iraya acakaĩte Raila ta gĩtugĩ gĩa bata kĩa wĩyathi na mũrũĩrĩri woma wa ihoto cia ũmũndũ na wathani mũrũngĩrĩru. Akĩongerera atĩ ũtongoria wa Odinga ũrarongoragĩria gũthondeka bũrũri mwega kũrĩ mũndũ wothe. Magavana maingĩ nĩ macakaĩte Raila Odinga ta ũrĩa warĩmĩire kĩroto gĩa thirikari cia matũra. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akĩmũririkana na mĩario yake kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa kĩrĩga, akiuga yamũkindĩrire ta ithe wa thirikari cia matũra. Kahiga akiuga njĩra ĩmwe ya gũtĩĩa Raila nĩ kũheithia hinya thirikari cia matũra. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya aruti wĩra Kotu Francis Atwoli akiuga Raila egũtũra aririkanĩtwo ta mwarimũ wa ũteti kũrĩ atongoria aingĩ bũrũri-inĩ. Mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ acakaĩte Odinga ta mũteteri woma wa ihoto cia mũingĩ, akiuga Odinga niwe ũtuĩrĩire rũgĩka rũciaro rũrĩa rũkĩte thutha ũyũ rũrĩa rwĩkĩrĩire ihoto cia ũmũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩkuũ wa Maria wa mũigana.